Riboti ni President Uhuru Kenyatta atongoria matiganeirie uteti wao muthenya mokite hamwe gutega bururi mbere ya Ngai na mahoya. Igongona-riri rigitongorio ni ambunge muoroto ari gwithuthuria kana ni makinyaneirie mihitwa iria moire na oho kuonania utongoria wao hari kunyitithania akenya. Na kuona bururi urorete gukungwira mambura ma madaraka, President Kenyatta oria akenya magie na ihinda ria kuririkana aria mateithiriirie bururi kugia na wiyathi. Ningĩ ni ateterithirie bata wa Kenya kuiguana gutekumakania utiganu uria mari naguo, kuona utiganu ucio niguo urehaga uthaka wa bururi o hamwe na gukinyaniria cioneki cia bururi. Munini wa President William Ruto akiuga President Kenyatta ni akoretwo e muhano mwega wa urumwe kuri bururi. Na eri metikaniria ati bururi wina bata gukira mundu o wothe, makiuga hatire bata wa kuhurithania muingi ni undu wa utongoria. We have no other country but Kenya. Regardless of who wins, this nation must and will endure. That this election is going to be less about belonging to this community or that community, this faith of the other, this region or the other, but more about the issues that are of concern to all of us as Kenyans. President Kenyatta ningĩ ni akinderire kwaya ya ciana iria eguteithiriria kuhunjia thayu bururi-ini. Mahoya maya matabanagio o mwaka kuririkania bururi bata wa gucokia ngatho ni undu wa maundu maria bururi uhotete gukinyaniria, na rita riri mahoya maya magiteithiriria kuririkania akenya bata wa thayu hindi ya githurano kinene giukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa njihia.